Thank you bro, twacokereria na turathi na mbere guthererũka kuma kumucia munene wa Gikuyu TV na ngoikonete ha mwana wa thikaro mukaini wa Sagas na gwikituka hau iguru nenda kunyua cai kana nenda kunyua kindu kino ungikorwo kinyua kana nenda kuria rangi kana breakfast riu no ukorwo ukiingira haha ukorwo kinyua kiria urenda no ugiuka hano nginya ukorwo ina mbeca na mbeca turahena kuria kwa Dozika na Gikuyu TV no rio reka ni kwa thimu yaku ugathi kwa message ugatuma Gikuyu TV go 4454 na ugatuma message maita maingi tore ungikorwo ukihota niguo mieke yaku yakotana ngirima matani turahena gaturu kohoro na kimanjika kia mbeca kiria turahena every weekend ni ciakorwo no wakorwo ukigwatira mbeca icio na ungihitia icio ri ha twina UBN na okorwo na kindu ngiendia tuikagie kore kwa soko janja na warwara ri twina mutaratara munene kana project nene ya Ubreakat tigirire ati ugiteri no wakorwo kigacira guku bururi no ria akorwo gwitutira fa maundu-ini maya tagura ndagitari Macharia wa ruingi na ngura to ti ndagitari wa dawa cia miti ndagitari uthomeire na kio icio ni njoru no ni ndagitari uhitukitio tigo ndagitari niguo thirikari nyingi na to guku guku na Ruraya na kuri Amerika riu ri magata nduri ko kila mundu ni ndagitari no nginya ngamathereria uyu wakwa ni ndagitari wa gikiro ni gwithajira atiriri makore makawa no marateo marigiti ni jihuru ni undu wa food product kana farm product kwina makorofia kwina marigo mau turauga kwina waru kwina karati kwina thukuma kwina cabbage indo ciothe ciuma mugunda ri ikorwo igithukira kuigateo nicio ndio itafadhi gukorwo igiteo no thina ni ati ugi uri ma university maitu mena ugi wa gukorwo tugitigira tutinate indo ici no ndire wauma na ugukuria andu ati coka ni arathondeka kahua kuria Nyeri ni aracina kahua wega muno ni araika tasting ni arathomithia arimi no ugi ucio ndire wauma na gukunja wega tajira atiriri by the way thirikari cia kaunti no ciokire ni matikorwo magipate na tugweta Dedan Kimathi University makorwo magitigirira murimu wothe wiku wa kahua ni akorwo agithomithio ni amenyera guthondeka kahua gake na kahua gake teru gatinendio tu gatinathi gakuo ni meri twathondekera guku okorwo ni munakenda makaigire gathondeke nyonete atiriri mabũrũri maingĩ wĩra wothi na wanambere ti wa thirikari ona ũngĩthiĩ Japan kana ũthiĩ United Kingdom ũthiĩ Canada United States tuge American town kuo the model country wĩra wothi na wanambere na ũri wa biacara rero entrepreneurship ti wĩra wa thirikari ndĩingĩraga hau thirikari yona na maitho ma thutha tawa wa thutha tari arathi na ribathi na riu niguo thina nayo biacara ri yenda mundu ari full lights matawa ma mbere ndu wa thirikari ri tundu wira wao ni guthondeka mawatho ri mundu ndakihota guthondeka watho na kurora mbere amba kurora maundu maria mahitukire nigetha riu ambirie kwandika watho amaruge riu tondu uguo thirikari ikoragwo hakiri ya thirikari ni akorwa na thutha no ni kuroka ici cryptocurrency thirikari ndio yeciria ati guthondeka cryptocurrency tondu thirikari ndiciragia yoraga maundu maria mathi na mbere kugatiri haha ri tungirira ha tuthondeke watho wa kurira niguo mekaga eni riu kuguo thirikari ri ni tawe twage ngari ureta guku no kiona riu na thirikari cia county ri citingihota wira ta ucio na nikio ngubira Netanyahu arodio horo cio kiuga atiri hena kaundu gatathi na mbere akiuga thirikari ri niki mundu kinoru tondu giciragia uria guthondeka mbeca guthondeka watho wa kurira andu na kimundu abiacara akihinja riu niguo Netanyahu amitaga atiri Thirimani mundu wa biacara Fatimani ni mundu wa thirikari riu hindi ria akuhukirwo kihoro kiu ri Netanyahu ri andu othe mandikitwo thirikari mathie mucii kana mambie guthondeka biacara niho mbeca ciumaga biacara citiumaga riu kinya uthii wa na mbere itagwo economic growth ndiuma gwa thirikari kana guthondeka koguo thirikari ri no tumiohere tumera atiri enyodo thirikari thii na mbere na guthondeka watho na mugithondeke watho mwega uratuma andu mathie na mbere no ti watho wa kwikati wa gutharia biacara ciene indo ria tuthire tukiona Nyeri atiri wathi kuna ngari yaku ni magwikira ni magukuhera kuguru makuha kuguru niki na umire kukurehe biacara ungijohera kuguru kwa ngari ni ndigicoka gwaku na nikio thina riu tondu na andu a thirikari maikara thiri meciragia atiri tukurira tuthi tukihaga maguru makari guku
ukiuma ri oro no ngiri igiri ukiuma hari ha betiri uri ati ninge ngiri igiri ati cia ngiri igiri cia thiko ni kurira no gutwarite mbeca kuria kwa beti uthite guteithia beti to beti ni mundu wa biashara no oiga ngari hau hake njari thirikari geka ore na tugeithie beti muno etagwo beti wa Betty's Place Betty wa Betty's Place na Mr Betty husband of Betty Betty tu akuithia muno kwanja tondu ni wauta wira mwega muno na wira ucio waku guthi ugacirite tondu ningi andu aria metagwo blockchain task force yathondekirwo ni President Uhuru Kenyatta ni iretikirie blockchain Kenya na iro tuhimbirie cryptocurrency uguo no akigwa ona andu acio tax na mucero no hanyire CS Jo Mucero ni nao kadera Kimathi acio ni andu anyire riu no igwa Jo Mucero mwira tutora uru Jo raugire atiriri no ginya tuige ona andu angi makirega kinya Central Bank ni augire ati crypto ni kiria ati ni pyramid ti pyramid ni technology na beti ni thengio muno wakinya muno tuka gwaku witutuka wega na tukiciro muno horo wa Bitcoin na Ubicoin no riu iguthii na mbere na riu wira ucio thie gacire Nyeri nigetha andu a Nyeri mamenye no riu mbeca ta icio cigicoka ningi citumike university kurehe ugi ucio kumia ugi ucio nja na okay beti one more thing kahua kadeda Kimathi ni wagatumira thengio muno ni horo ucio yes buy Kenya build Kenya Buy Kenya Build Kenya no na riu turathi tunyitithanitie maundu riu uguo niguo twagiriirwo ni gwika handu ha thirikari ri tiga na andu a county reke mohage ngari twikare haria nja na wandu ri ta Betty no riu Betty riu manginyitana na university uhoro munene tondu riu Betty ni oikaine thi yothe uka kwa Betty unyue kahua kadeda Kimathi riu hau niho tukwenda andu othe a biashara ni mamenyage atiri kuri na ugi university ndukagerie kuyuraga ati kuyuraga kiongo ati ukigeria kiria igira university iri hakuhi na nja akoro umite ha Juja Thika na hau Mukanda Murang'a DJ Kwat ti kuireria kuga atiri maundu maya ngahora riu ni andu enyewe aruti a wira andu a biashara uri na kamugunda gake ndukaigue hinya kuigira university no ngithie ku wirwo ati ndukuigira ujite no kinya ma vice chancellor mothe metikiria andu maigire university mathie mathome ku mathome ku tore marari hafithi tondu andu a biashara ri nio magucoka marehe magure indo icio ugithie ikwati nawe mundu wa biashara ri ukore kimashini kiu gya kumithia matunda ri indo guthie ukigure na hau niho tukwenda turorie tondu tutitwamenya bata wa university ni uriku na ti thirikari gututhomithia ono na andu a thirikari ni akorora thutha uthi na mbere gwakia matawa mothe full light wako mundu wa biashara igira university uike shopping na indo cia university cio turenda gucikira soko jaja soko jaja ithi tuhure mbica tubange twathi gwake hando wa electrical engineering tuhure mbica icio cia indo icio ciothe marathondeka kuu nigetha twire andu ati no ugure macini ino JKUAT no ugure macini ino Dedan Kimathi no ugure macini ino Meru University of Science and Tech ati macini citiuma murimo macini thondeka ni university andu matigirire na riu ri tutigire to thondeka andu marathondeka macini muingi kana raia na gukujira makorwo makimenya ingibatara macini ino ri guku niguo kumigira na gwicira macini ino ni mbeca nini gukira turutaga nja wa bururi mbeca nini igithondekirwo ni andu riu kuria twathire macinde muliro tugiona kuri muthuri ungithondekete macini ya kuhura nguo riu handu otindage kumutha nguo na moko ri he macini yana maithikiri ukahero drum na ukuthura weri ugathie gym workout ugicocera maithikiri yaku ri acio nguo ciaku no irathera ni muthuri ucio ri ndonete mundu wa kumuteithia kinya twathie ku na UPN tukiona macini tukumigira soko jaja riu kiria gite ri ni mbeca cia guthondeka macini nyingi we ni anyitete uria macini yagirwo gukorwo na uria kuhaica muthikiri wo woherere nguo kuu thii ndoni yo macini igacioraga uguo uria urathie na mbere na muithikiri riu uraigu macini teo na ikwenda andu ku Nairobi mathiaga magithie gym ri makagura macini ya kuhura nguo iyo twaragwo na maguru na igeka atia na riu nikio andu aria bari hau ha macinde muliro kuria Kakamega ri mutiri mona macini iyo tondu gutiri mundu metaga riu ko ni ngiwa atiriri andu a university ona ri ona tukikira indo ici soko jaja ri ni makwenda mamenya atiriri indo ici matire thondekera ciao marathondeka cia kwenderia community riu Dedan Kimathi tuguo twathiite na andu akuri a Ubrika ri andu ta
James Mugabi kuma Thaya Leya Buthia na Lucy Mwangi na andũ acio othe mokĩte kuma Mũkũrũ-inĩ kuma Thaya kuma Karatina ũguo twathiĩte kũu nĩgetha makeyonera rĩ nĩguo university ikwenda igetaga andũ kuma nja twago atĩrĩ o kiumia kũrĩ group ĩroka kuona nĩkĩ kũrathiĩ na mbere andũ makamenya atĩ ciana citiathire gũteo ciana ciathiĩ university kũrĩ wĩra iraruta kana andũ acio nĩ twakorire kũu he kairĩtu getagwo Nancy na he kada getagwo Kevin na kairĩtu kangĩ ndĩrariganĩrwo nĩ rĩtwa ona mwarimũ wao Shwaga rĩ akĩrĩ o Japanini na nĩ maruta wĩra mwega mũno kũu wĩra mwega rĩu nĩguo tũkwenda tũtigane na thirikari andũ acio rĩ Fatimani tigana nake tũthiĩ wĩra-inĩ mani andũ arĩa a biacara andũ arĩa community ũngĩigua wĩna kĩndũ ũraka wĩra gaku ka biacara ũraruta na nĩ wakinyĩte handũ kuna ndũrathiĩ na mbere thiĩ university ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na nĩkĩo Mwai wa Kibaki athondekire atĩ gũtirĩ county ĩtakorwo na university koguo ti county government county university nĩyo wagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrehe ũtongoria rĩu rĩ tũrĩ hau atĩ thirikari kana task force ĩno yakoretwo ĩgĩthondekwo nĩ thirikari nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtwĩra tu embrace kana tũkorwo tũkĩamũkĩra blockchain ũgĩ wa kĩrĩu wa computer na mbeca cia ũguo tũgĩtaga cia computer ka cia rũrenda-inĩ icio cryptocurrency ta rĩu nĩ ikinya rĩrĩkũ he tenyuĩ andũ a UBN na the whole project ya Eureka niĩ ndĩrona ti ta ikinya nĩ ta kũrũga ũrĩa kĩũra kĩrũgaga ĩwe andũ a kĩũra gĩkinyia ũguo rĩ kĩrũgaga no rĩu ti kũrũga ta kĩũra nĩ kũmbũka tondũ rĩu nĩ ikinya rĩrĩa kũmbũka ĩgagwo take off tondũ rĩu thirikari ya Kenya ĩngiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ manyite kĩ nĩ mahĩmbĩrie blockchain na nĩ mahĩmbĩrie mbeca cia rũrenda-inĩ ũcio kwanja nĩ ũhoro mwega mũno tondũ andũ nĩ makũnyitwo nĩ ũrũme andũ makorwo na guoya thirikari no ĩkĩre andũ guoya no ĩkĩre andũ ũrũme wa gũthiĩ na mbere rĩu kuma hĩndĩ ya Bitcoin yokire Kenya rĩ yacambirio mũno ĩgĩcambio nginya nĩ Central Bank makiuga atĩrĩrĩ ona nĩ twera bengi citikahutie Bitcoin ĩyo no rĩu thirikari yũkĩte akauga atĩrĩrĩ nyamũ nĩ njega na nĩ tũmũbataraine Jomo Cero na Bitage Demo makauga atĩ technology ĩno tũtingĩaga kũmĩoya na nĩgetha augĩte ũguo nayo technology twakĩte UBN na ĩkarĩka rĩ ikahingũra njĩra nyingĩ mũno na rĩu twĩna UBN cia kũigana gũteithia university ũguo tũrauga gũteithia kũrehe andũ kuma matũũra-inĩ kũrehe university nĩgetha mone na rĩu kũrehe mbeca cia research tũkĩmenya tũkinya December rĩ ũcio ũkorwo mũnene mũno ningĩ nĩ ikũhingũra mbeca nyingĩ mũno ikũhingũrĩra mũrango ũrĩa tũkuaga mũrango wa ũthamaki wa mbeca ũthamaki wa mbeca ĩtagwo financial freedom na wĩyathi ikũhingũka kinya mbeca ici ciĩtagwo rolling capital nĩ mbeca icia cirabuthĩra mũgũnda na cirabuthĩra tombo-inĩ mbeca icio ciambĩrĩrie kũingĩra bũrũri na mbeca icio nĩ maita 700 ma GDP ya Kenya ingĩ kũrĩa mbeca citonekaga nĩ thirikari tondũ andũ maragũra nĩ indo nao kũguo matũũra-inĩ na thirikari ndĩkĩrĩ kwandĩka atĩ nĩ indo ciĩrĩkũ cia gũkũ rĩu thirikari kuga atĩ blockchain nĩ njega ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno ona anga tũkwĩra twambe tũthĩnje ndegwa nĩ tũcelebrate tweo na tũnyue thubu wa ndegwa ona tũngĩnyua thubu wa ngamĩra onaguo nĩ mwega mũno na twĩkĩre herbs mũthee nĩ anjĩra ũhoro wa thubu wa mũtheta nĩ rĩu tũngĩthiĩ tũtema mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũthĩga nĩ mwega mũno kũhihinya na mũiri rĩu nĩwaigua tũkwenda tũikare thĩ tũrĩ bũrũri mũgima Kenya tũthondeke kĩrungo kĩrĩa gĩa kuga atĩrĩrĩ nĩ twakinya no twambĩrĩrie kũingĩra twambĩrĩrie kũhingũra mũrango ũrĩa ũthamaki wa mbeca rĩu rĩ mathaa maitũ ndona nĩ mainĩkĩrĩra na ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria gĩkiugo kĩa mũico rĩ ũtũririkanie harĩa tũkinyĩte na UBN atĩ rĩu atĩ ũngĩhinya ũguo thimũ-inĩ rĩ nĩ ũkuona wĩna UBN cigana worth ya mbeca ya UBN ciaku Kenya shillings kana dollar oho ũgĩtwĩraga mũndũ agĩbatara gũkinyĩra nĩ namba ĩrĩkũ ya thimũ ekũnyita nayo thengi mũno na thengi mũno mwĩroreri kwĩna maũndũ mega mathiĩte mũno kiumia gĩkĩ
UBN nä yakinyire thoko ĩrĩa nene mũno ya mbeca ĩtagwo coin market cap ona tũrandĩkwo ngathĩti-inĩ ĩtagwo Bitcoin KE Bitcoin Kenya uga atĩ UBN nĩyo mbeca ya rũrenda ya mbere Africa kũingĩra thoko-inĩ ĩyo ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ ingĩrĩte coin market cap ĩkwambĩrĩria bei yayo ĩkwambĩrĩria kũhaica nĩ haica tĩrathiĩ kwa mweri ĩhana ta ndege ĩno ĩtagwo rocket yekĩrwo kĩ mwaki ĩkũhũrwo mwaki yambĩrĩrie kwambata gũkinya December rĩ Christmas rĩ karĩaga wega ĩgacoka ĩkongererwo mwaki nĩ thirikari ũguo ĩraugire blockchain twambe tũmĩnyitĩrĩre koguo nayo kwambata rĩu twaingĩra Kenya coin market cap rĩ UBN ona rĩigĩra kĩbeti gĩa kũu gĩa thimũ rĩrĩa gĩtagwo trust wallet nĩ ũkũmĩona iyandĩkĩte in Kenya shilling ũcio nĩ ũhoro mũnene tondũ andũ mendaga kuona atĩ rĩu UBN ici ciakwa rĩ nĩ mbeca cigana na no mbeca rĩu nacio ibeti thĩ yothe gwĩkĩra UBN igoka igĩthoma ta dollar gũkũringana kũrĩa ũrĩ Tanzania shilling, Kenya shilling, Uganda shilling, Nigeria naira, US dollar, euro, indo ici ciothe koguo rĩ ndĩrenda kuuga nĩ ikinya inene mũno mũno rĩrĩ nĩ ikinya ta rĩrĩ rĩa kũmbũka na ndĩrona maũndũ mathiĩ wega thirikari ĩkauga nĩ tũmbũke na rĩu coin market cap ĩkauga nĩ tũmbũke tũthiĩ na mbere na njĩra nene mũno mũndũ angĩbatara kũnyita rĩ kana agũre UBN kana he kĩndũ ndĩrenda gũikia soko janja agũitana namba ĩrĩkũ maũndũ macio mothe soko janja UBN nĩ 0 kana Ubrica project namba ya thimũ 0755 844 017 0755 844 kana email info@ubrica.com Thank you mũno ndagĩtarĩ mũrori tuma ndagĩtarĩ Macharia wa Warũingĩ kumana kwa Ubrica na soko janja na kũmemerekagĩria mũkainĩ wa Sagas mwena wa Thika Road nĩ ũhoro tũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra nayo kwĩ Gwathereruka mũthenya wa ũmũthĩ korwo ndiume haha ndagĩtarĩ thia kangũrĩre cai no nĩ cai ndanyua athiĩ akĩnyonia handũ hangĩ tũgĩkorwo tũgĩcera na ngĩthiĩ ngĩroraga mũinũri John Mo nĩkĩareka mwena ũrĩa ũngĩ no itanaikia kana itanehera ngũririkanie no tũrandũ kana Gikuyu TV no ũbatiĩ gwĩka kwa thimũ yaku gũthiĩ kwa message wandĩka Gikuyu TV ũcoke ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu 4454 na kiugo kĩu kana message ũrakorwo ũgĩtũma maita maingĩ nĩguo mĩeke yaku ĩgũtanĩra 5,500 iria tũraheanaga tũrĩ kohoro na kĩmanjĩka kĩngĩ kĩa mbeca kĩrĩa tũraheana every weekend ĩrakorwo ĩkĩambatĩra ngũririkanie watũma message ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩgĩtia pin yaku ya M-Pesa ũkorwo ũgĩkĩra pin yaku na thĩinĩ wa akaunti yaku no ũkorwo no nginya ũkorwo wĩna ciringi 10 kana makĩria tondũ message nĩ ũkorwo ũkĩrenga ciringi 10 na hau yarenga ciringi 10 nĩ gũkorwo ĩkũria kana nĩ ũrenda mbeca icio ithiĩ kwa Jeremy Educational Services ndũgakorwo ũkĩreka kana ndũgakorwo ũkĩmanga tondũ kũu nĩ ibatiĩ gũthiĩ tondũ he andũ marakiuga nĩ maramaka na ũguo weka nĩguo ũkorwo ũkĩndũthika ũkorwo na mweke wa kũhotanĩra ciringi 5,000 kana kĩmanjĩka kĩa mbeca iria tũraheana every weekend niĩ nĩ ndainũka thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tuonane mũthenya wa rũciũ ndagĩtarĩ tũinũke twamahe ũhoro thank you thank you